kia ruriri. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni twendete tucagurire na twithureire itukanagia nä gatuhendeto kuma gĩturi gĩacio nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ twacemania thĩinĩ wa thingira wa mũthamaki haha tũcemanagia tũkĩaria tũkĩrung'a tũgĩberegenya tũgĩthuthuria tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kuna andũ twakũhe ndeto citarĩ cia mũhuhũto ĩrĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio njĩtagwo Ngetĩka mũthamaki togno kana titi Musera wa bare ya Kago na Hamarika mere mokuru wathi nie ndi maina maria makuru maria mari ngotho mbere itwe kana ndegethumba githaku kia maito wito gathiori kogo maito na hunyo wake na niko twika gikuyu-ine tene ithomba itiari murimo wa ngoro ithomba ciari itonga mitang'ing'a itang'a itingo itayaya thung'ung'u mithendu ona kana mithende itura gitumi no athendu ke kindu na ngia igunike nyenete mbuthu ngona njegere hamwe na rukure na ndi muigwa na ambuya bare ya giceru na o muthenya ni njuga ni thayu na ndi muthuri na ndungata ya kiama yothe kiaruma gitumi ndi gitambirio muthegi ngetikirio guthikiriria na gutua cira ni ndu uhoro ucio ngekena muno ndu wa ciugo icio muthenya wa muthi ndire ndiika thiini wa studio twina muthuri murata wakwa wanywa wakwa kuma kuria Gĩitwa na muithe Kauno wa bare ya Thũmi na ti ungi ni mucani wi gatũ uria gucaneire njano eno itagwo Njiarano Kĩrĩma-inĩ. Njiarano Kĩrĩma-inĩ ni ibuku riandikitwo na Gĩkũyũ na riandikitwo ni muthuri ucio gwitwo Mũrũgu wa Kimari na ungibatara ibuku o riothe riraria uhoro wigie unduire witu rwandikitwo na rũthiomi o ruothe ruraria uhoro wa unduire ungianania na Mũrũgu wa Kimari kugerera ndari ino 0786 750 nĩ gukorwo ukigunika na njano o yothe nĩ ũndũ wa uhoro ucio kĩambĩrĩria kwase nyigiri kwamba kũmũnyita ũgeni no rikanĩrĩra gũkũhe namba yakwa kĩũmbe nĩ 0777 145 161 ungikorwo na kiuria nyandikira WhatsApp nyandikira SMS hathi rutagaja nigikuginyira ndaiga 0777 145 161 na twi live imwe kwa imwe kugerera Facebook page itagwo Wega TV KE o ndumwe na page ine yakwa kiumbe itagwo Mũthamaki Togno TT Mucera witu ona YouTube twi imwe kwa imwe kugerera Wega TV KE o ndumwe na thingira wa Togno ndu uhoro ucio ni wega utengere thiini wa YouTube wa Wega TV KE kana utengere thiini wa Facebook thiini wa page yakwa itagwo Mũthamaki Togno TT Mucera witu nigetha ukorwo ukionera ifidici kividi gikirathie na mbere tukianĩrĩria na Wanyua no kĩambĩrĩria kwase nyingire kwamba kũmũnyita ũgeni tucoka gũthiĩ na mbere kwa ndeto ici Wanyua wĩ thayu mũno nĩndakena mũno tũtiĩrĩganĩte nĩ kahinda twĩrĩganĩte okindie kuonana nawe tũcemanĩtie no mĩtambo-inĩ nĩtwahurũkanga nenda-inĩ nĩtũikaranga tũtokĩte na no nyende gwĩka mweke gaka ũng'ethere mang'ũrio maya mena njoki nĩgetha ũgĩtambũrũkie ngatho na nĩ thayũ tũcokerie mwene nyaga ngatho nĩgũtũhe kanya gaka na no wega kũgwetaga rĩmwe ati gĩkũyũ nĩ kiugaga nĩ kũrĩ ndutura na nĩ kũrĩ ndirahũgĩ nĩ kũrĩ hiti na wa mũtiri na nĩ kũrĩ ngware na ngware mũmunyu na nĩ kũrĩ mũngwethe na tuga ngware ĩrongoragia mũngwethe njoke ngiuge ni hakwa rĩtwa njĩtagwo Mũrũgu wa Kimari ndĩ mũithe Kauno wa bare ya Thũmi kuma Metumi Ndigimagũrũ ni njarĩtwo kũrĩa Gĩthare Thũita Kamacharia Roko 14 na ndĩkĩmũihwa na Mbuya bare ya Mbu akuma kũrĩa Gĩitwa Gaturi
Kune roko 15 ni ndikiri mwedi na mwejeri wa kirira kia odure witu niguo tugukite hano ndo arori roro rwitu tutikenda rore na ningi oho tukiariria rorire ni undu wa maundu matiganite rorire ruru rwitu rwina mathina maingi ugithikiriria ciana handu cikiaria umahe ihinda ta iru ciana ici ile secondary riu mareketie kuhinga inorero memeci wo ciana ciarigi form 2 form 3 anake theri tagitwire gitagukorwo na ojume rathirire tukimahe kirugo kuria kia mumbi anake tukamaiga ikundi ciganona tukamera tandikai tacanai maundu maria mugomanaga namo matari mega kana maria mamugiaga ni ndamakire muno hari ikundi nya anake acio kaundu karia kamacanire kari ka mbere kari LGBTQ gicoka magacoka makandika unyitani wa kiahinya makandika uhoro wa uici makauga uhoro wa kunyua mithaiga dawa na bangi magacoka makaria uhoro wa mitugo miingi itari miega niguo angikorwo na kitu ni mekuo uguo maundu maria maragerera ri giri ndukiona turi thina-ini niguo we wona kamwana gaku kahorera gakiro kau gaka ni kega ni gaguthoma wega no muciari ni wega kwiyuria atiriri gaka ni kamwana ndina koi kana ni kairitu ni thayo anake cio ni ndamuririe uguo na ngimera ndina kiha kiingi muno maundu macio murandika marona ni atiriri we wi mwanake no hihi hari anake ari angi we koragwo uri mwanake ndanyita kiu ni kiha kinene muno na ndumitwo ngithi kuri we ni athuri eri muthuri umwe tagwo Kagai Mugacikwe kuria Boston Massachusetts ngaithika muno Kagai Mugacikwe akanjira ngogeithie muno na kwina ngithi cia muthuri ugiturari nake ndirakimumagarire na akingira ndayarwigi na ndahurire njira ni akinyire etagwo Muciri Ngugi Mwithaga Muciri Ngugi kuria South Africa murata witu muno ni murata witu muno na hari ari ni ageithike ngeithi icio mena Kagai Mugacikwe na ngeithi wageithio titiwe magahwa-ini geithia mutonyi ni Naomi wa Kasarani police na ni thayo ati stand by ni muborithi murata wakwa muno akagwo ha Kasarani na aranjire mitambo-ini anjira ngogeithie ni thayo na ni wega muno na ugeithirie etagwo munene wa traffic etagwo ni base commander kana traffic commander ori mwe wa Kasarani umugeithirie muno na ugeithirie OCS na OCPD na ngatho ututara kuingira kirira-ini gitu kia muthenya wa muthi hena kiuria ni gwikirite kabisa gaitu thiini wa Facebook yakwa ya muthamaki Togino TT Mucera witu na hena top fan witagwo Marie Patrick akanjira he murata wakwa urenda kumenya kana muiritu ahikite agacoka akoima kwa murume no arute mburi ya miruru na ni ngatho muiritu uhikite reke tuge atiriri miruru yukaga tondu muiritu aciarire kwao koguo ni kuga atiriri ni ahanire tatuika muiru wa nyina tondu haria nyina ahereirwo weri nake ni athii aherwo mwana wake ho na kuringana na uria mugikuyu ataraga na uria makonainie na moyo wa guku thiri na uria manyitanite na ngomiri oe ati miruru ya mwana tondu kiu nikio kirathimo kia mwana yake ni anyina cingihutania ni kuga muiritu ucio ni ahana ta onia nyina ni muirue kuga ati nyina ni muirue ri tau kuga ati itheri mukire muthuriwe kinyarano kiu ri giatonya thiini wa muciiri kiheragio ni igongona ria miruru na muiritu ona agikorwo ni nyumba akomborete no ndahikite agie mwana na ndahikite no eka nyumba akomborete ataragwo ari o kwa nyina ona agikorwo ari Nairobi na ukorwo ni Thika kana Murang'a
kana kuria Ruraya Boston kana kuria kungi no ndahikite no nyumba aikaraga ya gukombora kana akaheo handu kana akagura ari ogwo ithe koguo nya kuhata miruru indi mburi ya kuhata miruru mundu uria wagirwo ni kuruta ni ithe wa muiritu tondu riri ni kigongona giake kiagire giko na muthuri tigane thaa ici muthuri erigitwo ni undu wa kuhingicanirio kirirari agikuranirio kirira kiria kiari giake kirerwo akero kia ngware mucio nuri tingware mucio muthuri ndari etikira gwake gwikare na thahu tondu menye thahu ucio wa miruru ri utuma mutumia ari ona mahende aibe maguru acoke ekore thini wa mathina mamwe atangihota gutariria mathina-ini no ndaramenya tondu no riu kuma ria twambirie kuga ati nitwaumire kuu ri na tukioya kirira kingi tuge oega kia Jesu ri kirira kia Jesu gitiugite ndukahatirwo miruru tondu undu Jesu ri ndagiragia mundu acoke undu-ini wake tiga nithie twakinya handu no rimu witu no ri ithu ndikagiria kirira o kiria twaheo ona turerirwo atiriri agikorwo arutirwo mburi ri we no wendirio riu ucio uri mugikuyu-ini umenye no wanyarara nginya aciari aku ri maguritwo na mburi na nio matumire uciaro ndungiri kuo muoyo aciari aku makorwo mena mitugo ati mutumia wa gikuyu muiritu akihika gikuyu-ini tiga ni hindi turehirire reri-ini ya Ngai ararutagwo kwao na igongona gutu mwana ke hutagiriria muiritu uguo tani na igongona ria kuguraririo akiuma kwao na mwiriga wao karia no kanyua njohi wendiuku ni kirathimo giaku kiegererio hari indo kari uhiu-ini uria Ngai aheanire Ngai aheanaga mahiu ni undu wake ona Ibrahimu thirona mundu araneo arathie guthinja murio akirutiga guthinja ucio ni nguhete hinya wa kuhuthira mahiu maya na kumatha oya ndrume uthie uthinje handu haki handu mwana waku magongona ni makoretwo mari kuo nginya ona ngigithoma kiria maandiko macio ungicoka wirwo ati ni wendirio ri ni urenderio uria urero uguo ri ni mutumia wi gwaku ukurumagirira na akaruta nginya gacunji no ni ekiru igongona ria ngurario mburi ria yakuire ni getha mutumia ucio one muoyo ri tondu werire Ngai atiriri mwene nyaga ndakurutira mburi ino iri igongona ria ngurario ni getha mutumia ukuri aguthie ri ndakanakue ni thina ndakanakue ni undu wa maundu ma guku thi koguo oya muoyo iyukia muoyo waku uria waheanire wa mburi na tondu nduheana muoyo wa mundu ri ukaheana muoyo wa mburi no gathaithana tondu mburi ndikuaga oro niguo riu koguo ri reke twitikire ati magongona ma mugikuyu ona no mo magatuturia ni thayo haya worosi rumwega Ken Gusini ndakuona na Maina wa Wanyoike na mundu wetu Mugai wa Karanja kanjira andu amuhirigo omwe ni magirirwo kuhikania kuu ti guthufania thakame amu moimite mutumia omwe tugete riri tuge na tugetitie tuge na tukanarie wa mbere ithuothe ri tunite he gikuona mumbi niguo koguo we muru wa maitu ona muiritu uri ongeri ona mutumia uria wakwa ri akiri mwero wa maitu twambiririe hau haya ni maciara airitu ake kenda muiyuru airitu cio kenda muiyuru ri matongoretwo ni Wanjiru ri nginya warigia garia kanini ri gutiu taciarire ciana ciake niguo no Ngai ri na ugi wake ri na nginya mutaratara wake wa mumbire ri oire o muiritu akimuhe mauthi make ona gutire iganaga uri ungi na gutire wahanaga uri ungi tondu na hindi ria gikuyu erire airitu ake mathie mutitu kireti matue mundu kamuti kamuigana ri miti marehire ri ucio niguo ugi uria Ngai ahuthirire ri ni ati o muiritu ena uraihu wake na ena mauthi make tondu ona gutire mundu watuire muti wore ungi o mundu atua karuthanju atana kore ungi koguo ni kuga atiriri ithuothe ri ni twohanire o mundu ni agia na nyina utahana uri ungi ona ko ni makuhaniririe githakame ri Ngai we mwene ni amatuithania mahana ta mundu
tari o mundu kiumbe koguo o mundu athire kigana ruciaro rwake Wangari Maitũ ri oka tuciarite ndakinyire wa ndaciara twana twakwa wagitwo kigori na acio angi niguo agitwo ndone makihingite ri koguo riu magicukaga tene o mundu akagia na nyina koguo ndungiuga atiriri we maitugu wa cerari na maitu wa ngariri ati tondu ni mari anyu no mweri ati wewe kazini yakwa koguo thakame cioneke oria andu marathie magiciarwo oria ruciaro rurathie rugiciaranaga ri nuguo muthia muraihaniriirie koguo ni gukora atiriri ni gukora mucera wa mbare yao ya kago na mucera wa mbare ya jehia ri ugakora njehia ciaritwo tene muno koguo kuma hari njehia ri niguka hari kago ri kwina njiaro nyingi muno ciukite ciaritwo na nginya mwenda ri oraini koguo ona uria twagithomaga thiini wa biology ri wa gene combination ri ciukite igicenjagia na mutation na ki koguo gugiciarwo mundu araciarwo ri ndungiuga ati mucera wa mbare ya kago na njehia na mwenda haria thutha ati andu acio ni nyina umwe aca andu acio ti nyina umwe na kona nyina umwe ni kuga atiriri ungihikia muiritu mucera wa mbare ya mbuthia kana ucio ngiri mutire hindi urikorwo wina ugwati na twana turia waciara tondu ti twaki nyina umwe ugwati ukaga ta riu we mwaro wa nyukwa muciare nake hau hari ugwati munene muno na igongona riria ringirutwo haria tondu andu acio ni mahana ni makuite ri no ria gutuithania kana karia nigetha keherio mbara ya nyina na keherio mbara ya ithe no andu acio mundu ahikagia mundu wa muhiriga wake hatiri mbara indi no wega riri gukira mautho ma kundu kungi tore tugaga atiriri ndukahikanie kuria mama gwarutite muka ndukarute muka guo kuria baba wanyu munyinya arutite muka niguo tondu riri kuria waruta muka ri gwikoro kuri mbara ri mukurehe mbara yothe muci uyu na mwathi kore ni murere magwo ni gucira tondu ugutwara thoguo munyinyi uthoni no kora mwathi uthoni ri ona yokire muthoni ku ni ona riu ugukona ati he handu rikinyaga ni uri athoni maikaraga thi maria ri ndogota kwari mukinye rurimi aya ni thayo muno na ni ndirona ngiro ni rukoro tombo twikiria hanini no tutaramba guikiria beriri ndakuona ukinjira ati twekue muno na he muthuri ukoragwo na muthingi wa kuya North Carolina etagwo kaba aranjira thayo mucera iyukia rugeithi nyamugo na ne kugeithia thagithika muno kaba ngithiria amo murwanyi na etagwo amo kaba na leko horoci wothe ni mwega maina wa kirago akaiga muithe kahu na witu thai no ageithio mundu yawe na ritu iritu aretwo Takukida Kopa akanjira ni ara watch na he mundu witagwo gatuta acio ni nduta akaiga thayo atonyi kirira ni kiriri mbuku na mwaki ndukahore nikagaibo gaciko nikagaibo gaciko tukugeithite tukiambiriria no wega Maria Patrick ni ngatho nake githukumurigia kanjira githukumurio wa murigi mumbui wa mbari ya marigo athuri mwethayo mutire ika ndio haha kimbo ya ruiru oguga ni kiuria no wega ajiga tutikiri ika na Maria Patrick ratwira ni ngatho ni macokio maitu marata mucokeria ni ngatho muno na tondu rukwaro arega tambo tutengere nduka-ini ni ngwereza kungathia na ndangathia no gitunguru gitigo kinunga haya ni wega reka tambo tuthikiririe rukwaro arata tambo tutengere hanini matuka-ini gwitu kununga gitunguru ni turacoka thakaira hatari coho cihandite wega thaa igiri na ndagika igiri mitambo-ini ya Wega TV ndatigia Nick kuga tongino TV mitambo-ini ya Wega TV gituge kia ruriri ni turacoka thutha kahinda gatari coho twacokereria thiini wa itena ria keri mitambo-ini
ya Wega TV gituge kia rurire na no ndathi na mbere ngiroraga ndumiriri cianyu no ndathi na mbere ngiroraga ciuria cianyu ngiroraga maundu mara mothe munyandikire na ndirakwira wega ungenda kunjuria kiuria no njurie kugerera namba yakwa kiumbe ni 0777 145 161 0777 145 161 na no wega gukuririkania na ihenya ati session ino ya Wega TV kuma Kiumango-ini tugawo twena tafarira mwaki tukaima Kiumango-ini tugathie kuriruka Kiumango-ini tukoragwo na wa Kimani kama wa Githiji alike kairitu gaka kairitu wa kageni karokire gegwitwo Wanja na tugacoka tugathie kwe mwire mwihaki na DJ Rain tukaima hau tugathie movie tugacoka tukaima hau na hindi wa Karonji okaga na tugakena muno ni ndo Monica wa Karonji o tafarira cikahariririo wega tukaima hau tugathie ki Wambua wa Njiro mena DJ wiho ritwa rirora magitho ma githungu matingagira muno tugacoka tukaima hau tugathie Mohoro-ini na Kamau wa Githiji wa Kagure Mohoro makagira na maundu macio mothe magakorwo mokite wega ho no ya kunyitanagira hamwe na ithuĩ na ndukariganirwo no ukona DJ guku etagwo DJ Migo na maundu mothe magakorwo mokite wega cihande wega thainya koguo no wega kunyitanagira hamwe na ithuĩ nigetha ugakĩigua ndeto na ugagicoka ugagitambura ndeto icio na maundu mothe magoka wega he mũthiegeni wa kugeithia witagwo Kibari wa Wambugu Kibari wa Wambugu athũkũmagĩra kũrĩa Marindi no akoragwo harĩa Kimbo na mitambo-ini na njĩra kugeithia thĩinĩ wa njiarano Kĩrĩma-inĩ njano ĩno wandĩkĩte hena handũ wandĩkĩte atĩrĩrĩ ati ukandika ati mutumia wa ndungata no kaiga rimwe gitonga nikingiagurire njaguti yakio mutumia na igatuika ota murwe atia tatuhe horo ucio ngero coke tuhe horo wa mwana uguciarwo ni mutumia uhikitio ni kiheti no tuire kiheti no nie ni njui no komuroreri wakwa ndohi hari maita meri he ndungata ungikarire nayo gwaku ikorwo ndarathie kundu mundu ucio gakinya handu akahana tari mwana waku ukona mundu uyu reke hane tadamutonya thini wa muhiriga witu no tadamutonya ri ni wandikite gikuyu kiega muno thini wa njano ino tatiga wiguore waiga haha rimwe gitonga nikingiagurire njaguti yakio mutumia na igatuika ota murwe ni kuga ni ahaica kang'ong'i nginya ciana igatuanagio na muhiriga wao ru kang'ong'i ni gatu ni kwaica hari ni kwambarario ikara kang'ong'i riu ri ndungata ino ri ni anyita ngoro ya mumiandiki ni tu ya ngombo na mumiathi etikirika ona uyu ri ahana ta ciana iria ciakwa ona kuri ndungata ikinyaga handu ikagira nginya ukira ciana iria ciarite riu ri ukarwo kona uyu ndigute uyu ngumutonya muhiriga-ini kahora tondu nona riu akugurirwo mutumia na mutumia uyu ri wagurwo ri ndigukorwo ri wa ndungata ino ni wa muthuri uyu weka atia wagurira ndungata yake muiritu tondu ciana igutuanio na muthuri uyu mwathani thini wa mucio uyu no wira wa ndungata ri tuge wira wao neta wa kwendia hinya wayo igakũranĩrio hinya wayo na guciarwo ona ya rwandĩkĩtio kĩrĩrĩ ĩkagĩa na warĩro thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na ĩkagĩa nginya na igweta nĩguo gĩkũyũ gĩakũrĩ gĩkĩega warĩro atĩ na magongona mothe ma mũciĩ ndungata ĩkagĩa irata rĩa kũmathingi ritira no kumathingiritira na ni riri ni torongirwa ati nyita muthingi uyu magongona ma muciĩ ni maku hatari nganja we uhana ta kigotho thini wa muciĩ uyu niguo ndungata ino nona yaingĩrio thini wa muhiriga yahana ta kĩhĩ kĩmwe kĩa muciĩ uyu koguo magongona akorwo ni ma mwana ni aciarwo ndungata ino nĩkũhota gũthingiritĩra magongona kana kũnyita taru ni tuge gwaku gĩgĩkũyũ ri kana kagĩciarwo thĩinĩ wa mũciĩ ri nĩ tũĩ kairĩtu kagĩciarwo thikũ ya kana nĩ kũrĩ igongona rĩa mbũri ĩrĩa twĩtaga ya ngoi kana ya mũciairĩ na noyo mbũri ya gũtũnga mwana
kahene thiko ya gatano jaguti ino ri ina wigiririki wa kuruta igongona ria mwana ucio ona nginya gukahakanirira mwana uyu kira hi itekugia na kio ri irata riria itekunyita niria gutwithania niria gutua mwana uyu kuria imire tondu mwiritu waciarwo ri akwendwo aciarire muhirigo uyu na ciana ici tuike cia muhirigo uyu ha ni kuri ndungate ni kuri jaguti ingi kana Julia Mireo thiini wa mucie Julia Mireo iyo ri no gukorwo ina nduti thiini wa mucie ucio na ndiri ona mundu ungika atia ni mikuatha riu muthuri ithe no one atiriri kagora kwiragwo ati kanunga ni kanunga keragwo gacokagirio mwene kanunga gacokagirio mwene no kona thire rwimbo akiaya wika atia akiaya gwitikirika tondu ni andu anja matihana arume eguo gikuyu kuga atiriri gutiri gacikarika ati mugikumia thaka ona andu tiekagia atia ikumagio tondu gutiri gacikarika utoe kuhoria ni kubira na ni ho onaga taru mungiathire rwimbo ri hagia wa igoko ukwigwatirwo ni minyangati ingiri niyoyaga amwe niyoyaga aikorwo hari utariri itukiwe yo ndoti turuga nduti ya rikari akane akeruina noyo nona ndungenire na airetu eri atatu no he mundu hare rugamite ta muti na rena na mundu wa kuina nake koguo he muiretu no akinye handu age mundu ungimuhikia no mundu murume gutire gaci tondu akugairwo ahiki ni aria maregwatirirwo nio uguo ri jaguti iyo iri thiini wa mucie ri no igwithanio na andu tino iri thiini wa mucie uyu hikia muiretu uyu wakwa ona ucio riu ndikuge na irata ria gwika magongona macio ma mucie marikagwo ni ithe wao ni ithe wa muiretu uyu no muiretu uyu ri ni mekugia ciana thiini wa mucie uyu na ciana ciothe cigutanio na muthuri uyu koguo ona wira wake no akwendia ki no akwendia ruhiu atiri wira ugia kuruta ni thayo muno na tugicoka hau ri ni ngukuritie uhoro wa mwana uguciarwo ni mutumia uhikitio ni kiheti ugwera wa bewiri andu kiheti no toroko njoki wi haha na chacha aringiro kwao matiui ni tukori uhoro wa maitu ri ni tukori uhoro wa maitu no so twire kai mutumia angehikania mutumia no ahikanie katika kona andu ma LGBT cio ni kuri maitu mbui na ni tugaga atiriri ni kiheti toru ni kihatite maundu ma thi wanigwo ukirwo atiriri no ri nja nyume tondu riri kiheti kiu ri kiu maitu acio mbui ri acio makurereire ri no ndukanjurie ni ndu tondu ndikwenda gwika atia ndikwenda kwaria ciugo imwe ciaragio ciana ciakoma na nona mathaa mathiri marakinya kiheti-ri gikuyu-ini tariu mutumia tuge mutumia ni akurirwo ni muthuri wake na hihi aciarite iritu atheri no ahikie mutumia no ahikie muiritu na no njuge ona no akehikie muiritu na kana to ni nyonete kaundu kau thiini wa githaku ya thiini wa mucie gwitu ni nyonete mutumia muthemba ucio akagurwo ni cucu ngita maitu ti cucu uguo na guka uri ni ngita guka ithe wa baba arathi akamuraciria uguo araciria nyina aranaciria nyina mutumia uria aroka tondu mutumia ucio wa baba ri eciarite iritu igana koguo akarehe mutumia ungi akamuikia hende muthuri wake ni arekitie guthii ukiri-ini akarehe mutumia amuciarire ciana na ciana icio igaciarwo ni gutuika cia mucio uriku koguo ucio ni mutumia wa kiheti no ciana ciana ici iguciarwo thiini wa mucio uyu ri ciaciaragwo hena kamutaratara gati ciana ici ciguciarwo na ng'ania tiye mwene athii agathure kuria mbeu ikuma tondu Gikuyu mbeu ikwiragwo mbeu ya kuhanda ndiendagio na ndeimanagwo koguo no muhaka mamenye
mbeu ikuma ku na ni wega mbeu ya muci mbeu thini wa nyumba ndendego yumeja ya nyumba yo na nikio nginya kuri thambanio ihinda riri no tukure uhoro wa thambanio na njira nene muno ati mutumia tondu ni akwirwo ni muthuri ndaguthambio andu mahota gwiciria ni urimu no ona wathi gikunjo-ini ni kirai uhoro wa mundu oragirwo ni Ngai aregete guthambia muka wa murwa nyina niki kiratuma endo athambio thini wa nyumba nigetha riri ona ngikorwo hihi ndekuoya murwa nyina na muthuri wake ucio we hauri thini wa nyumba yao ri ndangiaga mwana kiomwe munina nini gukira muthuri we ungicokia mbeu yao ungicokia mbeu ya murume na nigetha kahe karia akamba guciarwo ka mbere ni mutumia ucio gagucokio ritwa ria murume wakuire nikigwa andu mwena ritwa Mwangi wa Mwangi Kago wa Kago tondu aciarirwo ni mwana wa thambanio ni thayo haya mundu witagwo Mugasau akaja tu hamwe muno mwena wa Ndiango Irobi ni ngatho muno thayo athuri ni mbuthia wa Kimani mungeci mbare ya Ndumba kiuria kwiragwo thiga kanarua kiuria thiga ariu na kurua gwake kai kwari na ugwati uriku ni kuma rwai na he muthuri wa ndirikanio tanacokia kiuria kiu na ihenya onu mwithaga tika hingo wa Mwangi no gucakaya na maithori kurumirira gutigwo ni chairman witu wa Mwangi wa Katase migwi wa Mwangi mwithaga wa bare ya Githiari na murihe thiri na murihe thiri wa ethaga tutire na thiri wa ethaga ithuĩ twĩna mũico kahuno tutire na thiri no nĩ tũratigirwo nĩ chairman wa Katase koguo athuri othe harĩa othe marĩa maina na Mwangi mwamũkĩre ndũmĩrĩri citũ cia Macakaya na ndũmĩrĩri cia Wega TV na cia ambũia ya matukoragwo matũigĩte gũkũ ambũia mbare ya wendua Mr Donga na Mr Donga mwamũkĩre ndũmĩrĩri citũ cia Macakaya nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩu rĩ ta tũhe ũhoro wa thĩga ũyũ atĩ Ngai kũrua gwake kwarĩ no gwati atĩa reke tuge giko kirimu ni kirimiga tuge ki mauge ati giko kiuga atiriri thiga ni arua mararaja gutire niguo ithu tutira na iruo ro riu mweri wa Gatumu ati mundu urenda kuga atiriri riu indo iria murokaga kuria ri nyingi tondu irua riukanagia na uhoro wa ukungwiri uhoro wa ikeno ni kurehetwo andu ni mategete indo nyingi muno kuri meruteire ndegwa ciao nigetha irio ni ciumiri iciri umenye ati mararaja wari muthenya wa gikeno kinene muno tondu ni gwikia hungu haria iri ni gakorwo ikimenya kwina murokero koguo kwina muhuno na riu tondu mararaja he maundu makoragwo metikirikite gwikwo ri marava kaihuriko umenye hindi gutire kigo kirito ona kiria guthima thimaga gutire kigo kirito hindi iyo uragirikana na ratihukire mararaja ni metikiritie ciugo icio nigetha riri kirira gitu gitikae kura nikuo ciugo iria mundu athiaga ukoria maituguo maitu he kaundu ndireiguire akwira thie naku kana gathie ukorie cuguo ciugo icio ciakorwo thiini wa mararaja na nikio riri haharerwo atiriri thiga anarua mararaja gutiri no ni thimu irakuonia atiriri he hindi ya ng'aragu na he hindi ya bothi kuri hindi ya wathima na kuri hindi ya mbura ihinda riu riahituka ri ni riahituka tuikorwo tume na kirugo muthenya wa umuthi rucio tutigakorwo na kirugo koguo ri thiga uyu waruire ri thiga no aringithanio na igongona riria twitaga ria guthiga niguo tuge ni guthiga na kuga ni athiga ri thiga etanio na guthiga ri ni kuga atiriri ndieri ikoretwo kuturu ona
hindiro ihe kana ciumiri ici ciarikia kumira na ciathie kuina waine ri na ciraina waine na tumicetu ri ari na ala Kenyatta ari ageithike thayo ni wakioni ina waine waine umenye waine igatuithio na igongona ria kuhe mwanake uyu mathaga makugeru ni atuika mwanake wa mumo kumanagia na riu twagia na njamba ya ita kumanagia na riu twagia na mundu ungihokwo tondu nirikitie kurua tondu Gikuyu ni mundu aruaga nigetha ehokwo mundu aruaga nigetha ehokwo mundu ndumejire ati mwana aruaga nigetha athie kumuana nikio kiragwo kurua ni kwara itara kurua ni kwara itara mundu aruaga Gikuyu-ini nigetha wihokwo na nikio muthuri angigathie handu auge kiugo muthuri na ni muthuri ni kuga eragwo mundu ugaga undu ekete atia aruire nigetha tondu rimiru rwaku ri ona hindira itire thakame ri ndu iyo thakame tikona gaturana niguo tumenyitene na ngomi iria ciakomire nigetha ciitikie ni magia na mundu thiini wa bururi uyu niguo mundu uriugaga undu utangihurithania ruriri mundu ukiuga ati thu ni ukite na araiga thu ni ukite mundu ukiuga ati ng'ania niwe uroire kana ni waraugumanirie gwitikirika niki ni uhoro waraugumanirie no ungerera ukona umuthi uyu ri uhoro wa kurua no wathirire tari umuthi ngathiti kwandikite atiriri ati tondu ni muete ndari cia maundu maria marahanikite maingi ri no ngira kugweta ndari imwe kana igiri makugwetete na ndari ni numbers ri makauga ati wiki na iri kuma 2021 nginya 2022 ni rogererekeire muno makaiga atiriri ati andu aria marengetwo migiria kana mukiha wa mbeuri mareyongereire andu aria metikirite kurengwo mugiria wa gutwara mbeu nigetha kugie na njokari mareyongereire maita meri andu maraga kuhura mbeu riu koguo ri ndiu kiuge kiuma kiriku ndirikania ndagikiuraga ri he mundu wa makia no nyie ndiraria ngoragwo ngirora kiuria kiria tungithoma na kiria tutangithoma Reto Joel Wahome. Arathia tumwire minini ya mugumo turi na koiga nikonyeri na tukonyuma yenu. Ngarigwo mundu tocio ngimwira atia. Mugumo ri ni muti umwe wa mitiria mugikuyu amurire arutagira igongona. Ono ni mundu akiwarete ari hinya ta mugumo. Ona kuri mundu etagwo wa mugumo. Tondu anyitaga itimu akadecithia thiria mwenjerere nikenda guthirira thi. Mugumo ni muti ucio mugiku etikitie ati angirutira igongona haria thi Ngai arurukagia hinya wake ukauma kuria aikara kuria maragatha-ini ma matu maria mairu maragatha agaikurukia na muti magoka haria athuri akariria athuri aria na wathuri kirathimo kiria kana undu uria makuhoyaga mwene nyagari ugeka atia ugakinya mugumo ni muti umwe wa miti iria mitheru itikirikite na nitugaga nginya mundu munene bururi-ini kana mundu igaturi angigwa kana akome tugaga mugumo ni urekire atia mugumo ni uraguire ona iyo tukiuga atiriri mugumo wagwa waroria mathumbi mbaire turuga ati ni gikuo kia mundu mugo turu na mundu mugo thiini wa ruriri ari muhonokia wa ruriri na ndaretiga gutuika muhonokia wa ruriri no atuikire mundu mugo wa gwithokia nironire mundu muhunjia umwe urerwo ati ni aratuma andu mauge reke indo ciakwa cikare cia milioni 20 kana 30 thiĩ ngatũngane na mũhonokia ngatũngane na Jesu ũcio nĩ wĩtagwo mũndũ mũgo wa gwĩthũkia tondũ rĩrĩ agũtigĩra milioni 20 athiĩ akarĩe wega na andũ ake na agũrĩre nginya atumia nawe ũthiĩ kwa ngomi na wona gũkua na ihenya ũkahũrwo kĩbũi gĩa kĩongo ũgakua rĩu koguo rĩ
ni mundu wake ni mundu wa goro no ende mundu mutu wa mugumo hari miti ingi twitaga mukuyu hari muti ungi tuga mukurwe hari mutu mumbo kuri murure miti mingi ho yae kwirutagirwo magongona no mutu ra mugikuyu atigirwo naguo wakigira ri ni mugumo ndayo ndeka cito cirorete guthira naona mbikana gatiga ndahe haha ni rukwaro na ngwiciria ndiragia na management tabarira yambiriria rukwaro kambagetwo na hau na ithu tugatindika nginya oroko ni thaa ithatu Dr. Hook ni ngatho geithania Kikuyu na ndikwirigite marige munywa geithia murugu muno na thuria mwaki wa mwiki na nikukuhete ngethi cia mumbuyu wa bari ya wendu gwitwo ndonga na gwitwo munywa au gwitwo Njenga na ndonga Jeff muna promise ni ndakuona Timothy Mwangi no adirikario horo wigie chairman wa mwaki wa mwiki gukorwo na aturanirwo na ngomi cia yethaga wa mwiki kana no wa Timothy Katase na mundu gwitwo na ndaririkana kuria mwiki ni kuri mwaki witagwo Magu na muthuri wikowuro wina muthingi witagwo Macaria wa Gakenge ni murata wakwa muno ageithike ni ngatho twacemanitie nake handu ni murata wakwa na John Kioria kanjira thaya thuri ciana cia maitu tutiahoe kirathimo kwa mama na gategwa maisani wakwa no ature mama gategwa thai gwicira tukurikiana kiumu titwanjoroga na nda kuona na ona tuthingirikia ndungicokia ndeka citu ni ciathira gohoro no twire wiro no tindagira no twire mundu ngibatara dalili angibatara January angirutako mundu ngera angirutako waki insurance kore akeria mundu ngera mwigitio utakumuconora no anyone na ni ndari yakwa ni kibugu 7 mugwanja ithano kibugu 4 0786 750 455 na kuria nenda-ini cia Gatua Ng'ongo nginyaniria nitukwaraniria ugera twaranirie ni nditaga murugu wa Kimari na ugikuthia hau ni ukora mbica iho ya njamba itai hau guo na mutumia yeho anyitete no mbica niyo yake ya njamba niyo iho ina mindiga na ina mwenjerere igacoka ina njomo mwena uyu ungi na kuria thi ina thabite na githi iyo ni mbica iria iho no twananirie nenda-ini no twananirie kugerera WhatsApp na maundu maingi nituthia na tukaria na tugakinya kuigua na gukinya handu ati nitugutungana nigetha ii tuteterithie toro kuri na micira korwo emiritu muno irabatara andu maikario thi maheo kirira tari kirathimari nigetha monio atiriri tiga unduire ugatuguna kirira giki kingi yothe murona mundu augire atiriri inye muratwara ciana kuria mutwaraga na rukwao ndakonegena inye mutwarite ciana ku mutwaraga kundu kwina kirira kirathi gikogoma inye ninyu amuthia gutwara ciana icio ku ndamenya ndiko namba ya murugu wa Kimari ni 0786 750 455 yori namba ya murugu wa Kimari ngira kwaranithia nake horo wigie njano kana horo wigie undu wothe kana kiuria o gothe kia unduire ni agugutaithiriria na ni agugutara na ni Facebook njitagwo Muthamaki Togno TT Mucera witu Twitter na Instagram ni @president Kiruma TikTok kana TikTok njitagwo Muthamaki Togno na YouTube ni Thingira wa Togno ujiko wena kiuria no wende kujuria kiuria o giothe no ujurie kugerera namba yakwa ya thimu 0777145161 nginya udio no gutiga gukwira reke ndireu no muthuri atiriri ati ngoigaga ati tugitigana ri ndireu ni sagu akaiyai ati gutire mundu tari kwao uma winduke gutire toy kwao uma winduke na nikuiga atiriri gutire toy kwao na marikia matikarire mathire mundu kaigo na kwao koguo reke twirigane ari thayo muno Wega TV Gitugi Kiaru.